Minista ucio agucereire amemba thothaitĩ ya arĩmi ya Tulaga mwena wa Kinangofu na angĩ mwena wa Njabini na arĩa makoretwo magĩteithĩrĩrio nĩ anyiti itemi matiganĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wao na gwetha thoko. We support soil health in Africa in many ways through cooperation with AUDA-NEPAD, for instance, through policy work together with the African Union, but also here on national level in Kenya, by investing in programs that help scale up climate smart agriculture for small scale farmers, because we know that done in the right way we can both increase productivity, which means increased income for the farmer, but also, building the quality of the soil. Augĩte nĩ magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na arĩmi acio na njĩra ya kũmahe motaro, gũkũ akĩmoria kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi ta gũthimĩrwo tĩri na oroho mathondeke thothaitĩ cia kũmahotithia kwendia magetha mao. Some fertilizers, as much as they are adding fertility, they do add acidity to the soil. So soil acidity is one area, and in drier areas we usually get soil, drying up to a level where it cannot produce. So all this is looked at comprehensively, and in this conference we are also getting international best practices, technology transfer and sharing of ideas, so that we make the best out of this. Minista wa ũrĩmi gũkũ Nyandarua Agnes Njuje augĩte kũhĩtũkĩra thothaitĩ nĩ mahotete gũteithia arĩmi aingĩ kũgũra indo cia ũrĩmi na thogora wa thĩ na no magũthiĩ na mbere gwĩka guo. Ministry ya Ngirigaca nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na honge citiganĩte gũteithĩrĩria mũrĩmi one umithio wa thithino yake. Partners, different private partners, thirikari ya Norway na county government ya Nyandarua nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra mũrĩmi wa Nyandarua mainly through the cooperative. Na unyitanĩri ũyũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ tũkũhota empower the cooperative movement. Through the cooperative nĩguo farmers makũhota kwendia, kũgĩa na bargaining power ya bargain prices cia indo ciao. Among other things, the prices of the fertilizer itself. Because when the farmers come together as in the cooperative, they order in bulk, they are able to get a better price than when they go to the shop nearby in there. So it addresses it. The knowledge center also addresses the availability of knowledge and technologies. Arĩmi nĩ makenereire ũtungata ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kũhĩtũkĩra ataaramu wa ũrĩmi na makoria ũtungata ũcio kũgacĩrithia makĩria. Gũcenjia tĩri kana kũmenya tĩri magatũtũmĩra andũ a Ngirigaca nĩgetha makahota kũmenya ũhoro wa tĩri nĩ ũrĩkũ, tondũ andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa crop rotation, na crop rotation nĩ ĩteithagia irio gũkũra na njĩra ĩrĩa njega. Koguo no tũria thirikari gatũtũmĩra technical advisors a kũgarũra tĩri nĩgetha andũ magathimĩrwo tĩri makamenya bataraitha ĩrĩkũ megũtũmĩra, tondũ tũngĩteithio na njĩra ĩyo na tũkorwo na comparative, andũ no mahota gũkorwo mag-succeed thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. No korwo thirikari no ĩtĩkĩre gũtũteithia bataraitha yũke o polling station kana yũke o tu center-inĩ andũ kũmerĩndĩ kũrĩha mbia na nĩgetha bataraitha marĩme nayo, na nĩtũrona bataraitha ĩno nĩ njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.